Hihi wanacemania na andu marabatara uteithio no keririria kugia na njira ya uria ungimateithia. Turacemania na Lincoln Wamai itũra-inĩ rĩa Githurai 44 uria uhotete guthondeka ite cia maguru cia mwanya irahuthira mahiga maria marikitie kuhuthika ma laptop 8 volts na 25 amperes. Eno battery ungimigura ri njeru ri cost about 6 cost kido ngiri 60 kumigura. Reciria riria thugundite we mwene muoroto munene ari guteithia andu aria matangitwara na maguru mao, na riria mundu arahuthira ngari ino ndangibatara uteithio wa mundu ungi. Target mundu wina wathe wa maguru onokorwo na guoko bata ni ukotiirio guoko kumwe peke yake. Nyamu ino yakwa no ngari ino yakwa no hote kumioperate na guoko kumwe. Na bado ni guthondeka ingi hena ingirira design cia special ya mundu tari moko no tari maguru no hakiri ciake kiongo yake ni kira function wega. Wamai agatutariria mamwe ma maundu maria anakorwo akigeria gwika. Ndanageria guthondeka ndege, ndanathondeka baithikiri electric. Okay, ni hakwa ni nyerete indo electric, ndiendete kindu kiratumira fuel. No hihi reciria ria guthondeka ngari teno riaumire ku, na ngari ino ingikarugama ndukoretwo uri undu muhuthu, kwona woete miaka 3 na kuhuthira mbeca nyingi niguo guthondeka kiria arenda. Mwaka umwe na nuthu muhetũku ndagire thina wa hip joint na ngiremwo ni guthii na ndingihota kuride baithikiri. Koguo ndajirie gukona gwika maundu ona ni ndajirie gwiciria maundu na ni mangindeithia to ni ngona challenges guthii ngiona ni kuri andu makona mathina maingi kungira to ndina condition itagwo osteoarthritis. Indo nyingi iria ngari ino kana giti giki kihuthagira niwe withondekeire thutha wa thuthuria munene hari gukinyaniria kiroto giake. Wheelchair ino ya kawaida enda gwikirwo meri bado ni kuri no ya wak na kumwe no ngidege hinya gwikirwo meri igatuika wheelchair electric. Na kwona kunyitithania ngari ino nginya ikarugama ti undu athomeire, akauga mamu ma maundu maria wekaga niguo ne mbeca cia gukinyaniria undu uyu. To ni thondeka computers ni njikiraga CCTV na thitima bado ni thondekaga. Icio nicio side hustles ciakwa ria itari haha ngoro ngika maundu macio. Na kwona gutiri undu utari moritu maguo, hihi ni moritu mariku atunganite namo wira-ini uyu? Nikwaga ha guthondekera. Wakiri ndokiraga utuko mutumia na mwana makoma nigetha hote ku design kira ndira design itakumathumbura to turashia nyumba imwe na udina workshop ati iri handu kando na nyumba. Hari undu uria wothe ureka kana ubangite gwika, hari bata kwaga gukua ngoro, kwona ndui kana undu uria ureka waya gukorwo uri kiguni kuri mundu ungi. Ngiribotera Kameme TV kuma Githurai 44 ni njitagwo Wangui wa Muiruri.